Rĩu Mr. Ogwetwo Mr. Michael Njogu Wachira. Yes, Gladys. How are you? A very good morning. Fantastic and fabulous. Fantastic and fabulous. Oh, yes. Rĩu ndũĩ nĩ njikaraga ũguo kahe ndagĩka ĩmwe o ĩmwe tu ya ũrĩa maũndũ maikaire. Na nĩ ngwendaga ũhutĩrie by elections ũraigua cikinyĩte kũ mũno iria ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩcũthĩrĩria mũno makĩria nĩ iria ciĩ kũrĩa gwĩtagwo mũrĩma wa Embu Mbere. Unaona maneno imekoaje, maneno makoaje. Maũndũ mathiĩte na mbere kũnyita thing'a. No no igua icio nacio ciuma mohoro-inĩ macio nĩ cia kũrĩa Narok Town, eh? Yes. Na mũndũ wa Jubilee eherera aretwo Joshua Ole Kaputa anyita mbaru mũndũ wa UDA nĩ ahũrwo ngundi cia nda ũretwo Kanyinke Kudate. Aya. Na gwatuĩka ũcio etherwo wĩra nĩ governor wa kũu kaunti ya Narok. Ĩĩ, nĩguo gwatuĩka. Hihi Ũkĩhiũhire. Rĩu ũcio watigĩrwo rĩ ũgwĩtwo Kanyinke Kanyinke Kudata wa UDA ndekũng'ang'ana na wa DCP. DCP ĩna candidate ũretwo Douglas Masikonde. Nĩo megũkorwo makĩng'ang'ana mwena ũcio. Na no twĩrirĩrie atĩrĩrĩ, tondũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩrathirire kĩa kĩnene kĩa Jubilee tũraiguire mauga nĩ a mũng'ethanĩro rĩ, no twĩrirĩrie kũigua makĩruta statement Ya ya kuga nĩkĩ candidate wao ehera anyita mbaru mũndũ wa mwena wa thirikari handũ ha candidate wa mwena wa opposition. Oh, yes, yes. Tondũ maraugĩte marĩ under united opposition. Andũ no Thima merirĩrie ningĩ wa DCP gũtaũkwo. nake nĩaumire kũrĩa akĩingĩra ningĩ kwa thirikari. You remember? Wa kũrĩa mwena wa mbere. Wa mbere. No gũkĩhũthĩra hakiri igĩrĩ iria mũndũ akĩrĩ nacio. Gũkĩrakĩrania ũguo. No gũgĩkĩrania kũrĩa ngima ĩkĩrĩ kuo. Tondũ ndĩreciria na kuo ng'aragu iria ĩkũ nja. Na meciria makwa tondũ harĩ ũcio by the way wa DCP etagwo atĩa? Ũcio warĩ wa DCP, ũcio wakĩranirie. Ĩndĩ agĩkĩranirio nake. Etagwo Dan Kanibwe. Na he ũngĩ ningĩ wakĩranirie agĩthiĩ kũrĩa kwa mutha witũ. Ona nĩ ũcio. Nĩ ũcio. Athiĩ tũkĩingĩra kũu kwa mbere North rĩ, ndũĩ ithurano icio ciatigio ciumia igĩrĩ. Na no ũkorwo na hihi gũtagĩ ũndũ mũnene ũkwĩyumĩria thutha ũcio rĩ, no ũkorwo tũtikũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũciarĩrĩria mũno, kana rĩa gũciarĩrĩria. Kũndũ kũu gũkĩrĩ na candidate atatũ mangĩrwo anene, no kũrĩ na angĩ. Amaihũria ndua. Ĩĩ. Candidate wa mbere nĩ ũyũ wa kana nĩ ndamwĩta wa mbere ũyũ wa United Opposition, Newton Karish, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Na ti UDA, DP. No, DP. Kĩama kĩa DP. DP. Newton Karish. Nĩ MCA ũtungatĩte matĩna matatũ wodi-inĩ ya Mũminji. Ĩĩ. Strength ciake rĩ nĩ ta gũkorwo ĩyo ya mbere gũkorwo atungatĩte matĩna matatũ, na ningĩ gũkorwo nĩwe ũranyitwo mbaru nĩ mũng'ethanĩro ũrĩ wothe ũnyitanĩrĩte hamwe. Ciama ciothe cia mũng'ethanĩro ciguanĩte kũmũnyita mbaru. Ka disadvantage gake nĩ gũkorwo aumĩte wodi ĩrĩa ĩ ni ĩ aikia kura arĩa anini mũno gĩcigo-inĩ kĩu. Wodi yake rĩ aikia kura 9,000. Kau nako ka disadvantage gake, na ĩtagwo Mũminji. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Leonard Muthende wa Ũcio rĩ. UDA. Tũngiuga Leonard M. Aya, aretwo Leonard Leo Muriuki Muthende. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũcio nake umĩte wodi ĩtagwo Nthawa. Rĩu ũcio nake strength ciake nĩ ta rĩu gũkorwo atĩ wodi yake nĩyo ya kerĩ harĩ ũnene. No igua ya mbere ĩna kenda, 9,000. Yake ĩna 18,000 ĩrĩa aumĩte. Nĩ hau nĩ Mũthamaki harĩa ndatũgagĩrio kwao. That is, andũ mangĩkinya kuga atĩ megũthurana na ng'ongo. Ĩĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ aragĩkĩrwo kambĩini nĩ atongoria hakuhĩ othe a gĩthirikari. Ndakwĩra. Kũrĩ nginya na kamĩtĩ ĩretwo National Secretariat. National Secretariat. Na ũrĩa ũramĩtongoria nĩ aramũrirwo gĩtĩ kĩa advisor to the president. Haiya. Etagwo Honorable Muriuki Njagagua. Haiya. Ũngĩ ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, nĩ aramũrirwo acting CEO Consolidated Bank. Haiya. Etagwo Dr. Murage Njagagua. Mwathani wakwa. Na kwĩna erĩ maraingĩrirwo thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu. Haiya. O itemi-inĩ rĩa gũthaĩrĩra kuona kana kĩondo kĩu nĩ gĩkũiyũra kĩa Leonard Koguo Leo tiga rĩu Wamũthe. nĩ ũguo matingĩrĩ mawĩra. Tiga No wega ona tiga nĩ ũguo kĩhuhũkanio no meimĩrĩtie kĩega. kũrũgama. Haiya. Na angĩkorwo Andũ angĩ makĩrĩ na interest nene mũno na gĩtĩ kĩu rĩ nĩ Minister Ruku, tondũ nĩwe ũranyitĩrĩire gĩtĩ kĩu, na Deputy President Professor Kithure Kindiki, nĩ tondũ nĩ kũragĩtanywo, nĩ kũragĩtanio kũu na Mount Kenya East. Ona thengia gũkorwo Minister Ruku aratinda kũu na ma PS mangĩhotana, mũndũ ũrĩa ũngĩoya ngoga mũno nĩ Deputy President, ĩ mangĩkĩhotana. No nayo disadvantage, ndakũhe ma advantage disadvantage. Na ndakwĩra advantage imwe nĩ atĩ amwe arĩa mararũgamaga marauga mekũmũnyita mbaru nĩ mahetwo mawĩra manene, koguo nĩ maragĩcoka kwao makauga tiga nĩ ũyũ tũtingĩkĩte atĩ. Nayo disadvantage nĩ wheelbarrow. Disadvantage nĩ gũkorwo agĩkuruhania na kĩama kĩrĩa rĩu gũkoretwo gũkĩoneka thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrathiĩ gĩgĩthiraga na itina ta kĩondo. Rĩu hau nĩho ĩyo rĩu noyo thĩna, noyo challenge. Kĩrathiĩ gĩgĩthiraga. Atĩ kĩama kĩu kĩroneka atĩa? Nĩ mũcemo wa Gĩkũyũ. Ĩĩ, thimo ya Gĩkũyũ. Ĩrĩa yugaga atĩa? Kĩonjũrĩ. Kĩonjũrĩ tondũ twana ũtagũtũiyũia. Na kĩonjũrĩ ageithĩke harĩa arĩ. Hena ũngĩ rĩu ũkĩte mwaki mwaki. Atĩ kĩama kĩu kĩrathiĩ gĩthirĩte. Nĩ atĩ thengia all those strength twauga cia nginya gwĩkĩrwo kambĩini nĩ machinery yothe. Kĩondo gĩkĩ gĩake. Kĩama kĩrĩa nakĩo thĩinĩ wa kũrĩa kĩrĩ na kĩrĩma in general kĩroneka gĩgĩthiĩ na mbere gĩgĩthiraga na itina ta kĩondo. Na ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩu nĩwe ũ? Ũrĩa ũrũgamĩte na kĩondo gĩkĩ kĩrathira itina ta kĩondo rĩ, nake watwĩra nĩwe wĩtagwo atĩa nĩgetha tũtwarane wega o kahora. Rekei tũgakenagĩra Ngai. Ũcio rĩu rĩ, tũgĩtigana na tũkiuma harĩ we rĩ. Tũngĩikaranga we. Tũkiuma harĩ we nĩ ndakwĩra. Aca, we nyoka bi, that's a, nĩ saying ya Gĩkũyũ. Nĩ saying ya Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩtirĩ ũrathoni. Ta rĩu ũngĩkorwo he mũndũ ũĩ warĩ hihi mũndũ warĩ ngũthi profession-inĩ ĩna rĩ, no nĩ anyihirie mayũ piũ piũ ũndũ atĩ ndangiuga ũndũ aiguĩke rĩ. Ndarehũra ngi. Onake no erwo arathiĩ ĩkĩte atĩa? Athirĩte Na kĩ? na itina ta kĩondo. Ta kĩondo. Ũhoro ũcio nĩ wangenia. Kwĩna andũ aingĩ basi. No waigua kũu gwake kwĩna aikia kura 18,000. Finally. Yes. Harĩ acio top 3 nĩ ũcio wa kĩama kĩa Mutha witũ. Kĩa Mamaguo. Mutha witũ ndakautio nĩ mũndũ. Blood is thicker than water. Ũyũ wa kĩama kĩa Mamaguo rĩ, nĩ ũcio nĩwe ũgwĩtwo Dan Kanimbũĩ. AKA Kĩboi Kĩboi. Kĩboi Kĩboi. Kĩboi Kĩboi. Na nĩ ũrĩa wambĩte gũkorwo arĩ wa DCP, akĩrwo ehere, akĩbucuna, agĩthiĩ kũrũgama na kũrũgama independent. Na kĩama Thukũ ithatũ thutha ũcio rĩu ningĩ agĩthiĩ Mamaguo agĩtwetha. Mamaguo akĩmwetha. I love the way you're saying it, Mamaguo. Nĩ my uncle. Na magĩkĩnyitana. Rĩu nake rĩ, Ahiana atĩa ũkĩrora? Ingiuga strength yake rĩ, nĩ gũkorwo na atungatĩte Times A, matĩna merĩ, wodi ĩtagwo Evurore. Na atungatĩte arĩ independent, koguo no mũndũ ũkĩũĩ analijua jiji, no akĩũĩ gwĩka atĩ Kupenya. kupenya na kũhungura. Advantage ĩngĩ ya kana strength ĩngĩ yake rĩ, wodi ĩyo yake Evurore nĩyo ĩrĩa aikia kura rĩngĩ mũno thĩinĩ wa mbere, ĩrĩa aikia kura 26,000. Haya. Ndå kwandĩkĩte icio ingĩ, nĩ kwandĩkĩte 9,000, 9,000, 18,000 na 26,000. Oh, haya. Kũngĩgĩtuĩka. Mutha ma ndĩrakwĩra tũtingĩrĩa. Ngai. Rĩu tiga ũmũroiga atĩ wa mũnyorokoro nĩ anyuaga njohi. Na nĩ arateteirwo nĩ Mũica Weri atĩ nĩ agĩa tũthugumĩra. Gĩkĩ tũngĩoya ta family. Ithuĩ tũngĩmũthugumĩra. Tũtingĩona gwa kũgera. Tũngĩmũthugumĩra. Rĩu kũngĩgĩkinya andũ a kũu marathurana na ng'ongo, rĩu nake no akĩona kũrĩa umĩte nĩ kwĩna iria nyingĩ mũno. Disadvantage yake nĩ atĩ kĩama gĩake nĩ kahurumbarũ kangĩ. Kĩretanio yani na kĩa hurumbarũ. Ndĩreciria nĩ watwĩra wega. Iratuĩka irĩ mahatha. Onakĩo kĩrathira o ta kĩondo. Iratuĩka nĩ mahatha. Nĩ mahatha. Ĩĩ. Iratuĩka nĩ mahatha. Atĩrĩrĩ, na nĩguo gũtũtwarĩte wega as a family, nĩ ndaigua hau totanathiĩ wega. Nĩ waigua ta mũngĩririkana. Disadvantage nĩ kĩama gĩkĩ kĩa yanku Ĩĩ. nĩ kĩratuĩka nĩ mũmahatha wa kũrĩa Ĩĩ. Rĩu wa gĩkĩ kĩrathira na nyunjurĩ na kĩrĩa ta kĩrĩa. Ta kĩrĩa ta kĩrĩa. Ĩĩ. Hĩ, hau naho hakagĩa na wasiwasi. Rĩu ũhoro ũhana ũguo. Koguo Newton no kũngĩrorwo kĩama kĩrathira ta kĩondo na gĩtakenetie andũ, kĩhinyĩrĩirie andũ, gĩtakenetie mũrima. Mũrima nĩ wahũthĩrirwo na no igua indo ciratwarwo na gũkũ ikamba-inĩ na kũrĩa kũngĩ tũraciona noguo ihurutũkĩte na nĩguo mokĩrĩte tene marĩ na karwĩmbo. Marũ maigana wa ngũra matiranirio mũtumia mũkũrũ arĩkia maciara. Aha, kweherera. Akerwo rĩu eherera a Stacy rĩu maingĩre kĩwanja. Tũkuone ũrĩa wĩra ũrutagwo. Wĩra Ka kando. Koguo no uge Newton no ahĩtũke katikati ya watu. Newton Kongererwo itĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma ahĩtũke katikati, hihi kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ũhoro wa angĩkorwo andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo na ũregani na ũthirikari, makorwo makĩenda gũtũma ndũmĩrĩri fulani gwĩ thirikari, no merirĩrie mũno gũthura mũndũ wa opposition, na rĩu gũkorwo ningĩ arakĩhũrĩrwo marebe. Na actually tũratanya atongoria othe a United Opposition nĩ megũkorwo magĩkinyia kuo kiumia gĩũkĩte kana the other week ya mũico. Magwa kũu rĩ, no kũigua mũrurumo ũcio ũkĩmata makĩria. Na no wone mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish akĩgĩa na mweke wa kumĩra mũhotani, na angĩumĩra mũhotani onokorwo nĩ kĩama kĩa DP, mũndũ ũrĩa ũkumĩra na ngoga makĩria nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ rĩa kuga nĩ eheria mũhũranĩri wake anyite mbaru mũhũranĩri wa kĩama kĩa DP. Kĩa DP. Nake wa Mũthende angĩtuĩka nĩwe wahotana, nĩ tũkiugire kĩndĩ nĩwe ũgũkorwo ũngĩhiũria mũcharicha. Na kĩo kĩa mama witũ tũngĩhotana nĩ inyuĩ. Family nĩ yagacĩra. Kũndũ kũu kwĩna aikia kura 55,000. Yes. Na hĩndĩ ĩno kũrekagwo mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura, kũu gũtirambaga kwandĩkithio aikia kura. Ona icigo iria ingĩ ciothe irekwo by election itirambaga kwandĩkithio, ikwandĩkithio thutha wa kũrĩka kwa mĩhang'o ĩyo. Kũndũ kũngĩ kwĩna interest mũno ya andũ ya United Opposition nĩ Malava. Malava ĩrĩ kũrĩa Kakamega, na kwĩna mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA ũretwo David Dakwa, na kwĩna mũhũranĩri wa kĩama kĩa DAP Kenya ũretwo Seth Panyako. Acio nĩo maroneka marĩ erĩ me igũrũ mũno, na nĩho haroneka it can go either way, nĩguo gũkĩoneke gũgũikara atĩa. Kũngĩtuĩka nĩ wa DAP Kenya, hihi no ĩkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa kuoneka United Opposition ta yambie kũgĩa na mĩri na ikumbata rĩega rĩa mwena wa Western. Tũkĩririkana Western rĩu nĩ kũmũgwa kũrĩa kũragĩtigirwo kũrĩo kwa Ngoria Ikiasi, tondũ gũkoretwo gũgĩthura Mheshimiwa Raila Odinga na njĩra nene makĩria. Thengia ya gũkorwo nĩ gũkoragwo na atongoria akuo ta Musalia Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula. Moses Wetangula. Na ũcio wa DAP Kenya kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo na mĩeke makĩria rĩ, nĩ tondũ gĩthurano gĩhĩtũku ararĩ kuo. Nĩ arĩ kuo, nĩ ahũranagĩra, na aumĩrire arĩ namba 2. Aumĩrire arĩ namba 2. No ũyũ wa UDA ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu. Yes. No hono tũrakĩririkana ũndũ ũngĩ, ũrĩa wahotanĩte kana ũrĩa ũrakuire, ũrĩa wakuire Malulu Injendi athurĩtwo na kĩama kĩa ANC. Yes. Na ANC nĩ yameririo rĩu nĩ UDA. Gũkũ hurumbarũ-inĩ. Koguo no tũkiuge ũrĩa wa UDA ara combine forces ya ANC na UDA. Koguo nake no akorwo onaga strength keho. It's either or. Hangĩ andũ magũikara macũthĩtie na makĩria arĩa nĩ arũmĩrĩri a DCP nĩ kũndũ gũgwĩtwo Magarini, kũrĩa kwĩna mũhũranĩri wa kĩama kĩa ODM wĩtagwo Harrison Kobe, na mũhũranĩri wa DCP wĩtagwo Stanley Kenga. Acio nĩo nao maroneka mateng'eranĩtio ũguo. Kũngĩtuĩka atĩ rĩngĩ DCP ndĩona kũu, no gũgĩtuĩke nĩ yambia kũgĩa na mĩri mwena wa Coast. Wow. Yes. No harĩa niĩ hangenia mũno harĩ icio ciothe watũtwara kũu guothe ũrenda tũthiĩ rĩ, niĩ ndĩraregera haha mbere. Nĩ ndĩrakenio nĩ haha kĩondo gĩkĩ kĩrathira. Na ũrĩa ũrahũranĩra na Kĩondo kĩu kĩrathira nĩ arangenia. Nyendaga rĩu maũndũ matarĩ ma kũhe ulcers. Marathorana na kĩondo hakwa. Gacoka ngagĩkenio of course nĩ mũini ũcio ũinĩte Mũthoni Kibagio. Na nĩ wakĩigua na mayanko e kũu. Rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Rĩu Na Very nĩ nguona interesting. andũ a ndũmĩrĩri kũrĩa mbere ĩrekereirio nĩ nĩ mahingũre Yuanko. ritho. Ndũmĩrĩri mayanko araiga atĩa? Yuanko rĩ, ndũmĩrĩri ĩkũrekereirie ya gũkĩrĩra ya kuga atĩ kwĩna njama ya gũka disrupt tua ya Rigathĩ wa Gachagua thi kambĩini, na augire njama ĩyo nĩ ya mwena wa kĩama kĩa UDA. Ona nĩ ndĩronire mareĩta kĩrĩa goons a thirikari. Oh, nĩ paid. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Ona ndona statement ĩyo ngwambĩte kũrigwo atĩrĩrĩ, kana ĩkũrĩkĩrĩria na kuga nĩ meheria candidate wao anyite mbaru wa DCP. Tũtikinyĩtie ũrimũ hau. Tũraikara irima nginya mũico. Na inyuĩ mwahota gũkaringithio ta kĩmira. No, no, Ithuĩ tũtũragio nĩ kwĩ- tũkaringithio. ithuĩ twĩtũragio nĩ kwĩyũmia. Ĩĩ, ĩĩ. Ai, ai, ai. Anyway, Nĩ tũkuona ũrĩa hakinye hau aikari a kũu hakinye mageka. hau rĩu niĩ rĩu ngoro yakwa rĩu ndĩrona ĩ haha he Newton Karis na ũyũ wa anko. Gathakame gathakame no rĩu hapa kwa hapa. Nĩ kwĩ No- maĩ. no niĩ niĩ ingĩũrio ũrĩa ndĩronire thenge kũrĩa ikĩendio rĩ na mĩtũkĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa thaa ici ya thirikari rĩ, nĩ ndĩrakĩmenya thirikari ĩno nĩ ndongu mũno. Ĩĩ. Nĩ athĩni ĩtendaga. Aca, thirikari ĩna indo. Angĩkorwo andũ maroneka mathaa mothe boto ya 8 hours kũrĩa rĩ, ũgathakithio mĩbira, thenge ikahakũrwo, anga kĩgekwo, no ndege ndege kũrĩa ihiana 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 butterfly ciĩhuruta. Ai, thirikari ĩno nĩ ĩrĩ cash. Ĩna indo. Indo irĩ kuo no harĩa ngai itakinyaga harĩa irendeka mũno. No, ciendagwo cikinyaga harĩa marenda mũno. Nĩ kũrĩ gĩcungi. Tũkinyagĩrwo nĩ rũitĩki. Igacina igacunga njũrũri. Njũrũri ici na ngĩ ici nĩ igambire mũno. Igacoka na gũkũ thĩ. Ta rĩu ira ndĩraiguire njonokete ngĩona mũmbunge ũmwe akĩgatha na gwĩkĩra ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩrio kwa mũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ ngarama ya ũrigiti. Arakiuga ũrĩa agĩrĩire bamĩrĩ ĩyo, na no ũkorwo na bamĩrĩ ĩyo ndĩramũhete rũtha rwa kwĩganithia na ndeto icio mĩtandao-inĩ. Agĩrĩire ndeto agĩrĩire bamĩrĩ ĩyo ũteithio kuma gwĩ president Mũcango. thutha wa SHA gũkinyia hana. Ndiũĩ kana nĩ arateng'erete kwĩyũria atĩrĩrĩ, akenya arĩa angĩ othe matarahota matekũhota gũkinyĩra Nĩ president rĩ, magũkinya. mekũrĩhĩrwo nũ? Na Mekũrĩhĩrwo nũ? president ũyũ ũraruta rĩ, kainda rĩ ndatwĩrire mũndũ arega kũrĩhĩrwo nĩ SHA anyitwo nĩ borithi ndathitange SHA ĩno. Ona kũratuĩkaga president agĩtũheo yake twĩyandĩkithia rĩo. Tondũ no arakĩruta. Ĩyo nĩyo ĩraruta na ihenya. You see, how do we have a group of contributing? And we have members of parliament contributing and maraiga SHA nĩ ĩraruta wĩra nĩ ithuĩ media na kamehemehe karacambia. Tugacoka tukaigua na president nĩ aruta mbeca. Na Harĩa yaremererwo. Na nĩ president ũratwĩrire SHA yarega gũtũrigita tũmĩthitange gwĩ borithi. Nearest police No station. batiĩ gũkorwo agĩthitanga SHA kũrĩ borithi. Na no mũkuu wa ha borithi aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩye. Koguo ena rights cia andũ aya makamatwo. Yes. Anyway, Very well. Mũmbunge ũcio nĩ gũtũhe namba ciake ndinamenya nũ ũcio ũragĩrĩte mũcango. Nũ ũragĩrĩte mũcango? Kana no ũronire gũkũ Ndĩronire gũkũ nenda-inĩ. No tũkĩoe na tũgĩe namba yake. Nĩ akĩgatha na ũhoro ũcio. Na no ũkorwo na bamĩrĩ ĩyo arahoire ũteithio, ndĩngĩrendire ndeto icio cianĩrĩrwo. Ayambatĩria ndambĩ nayo. Mũtigĩtigare na Tũkĩrore nakũ rĩu. Wathiĩ. Musi FM is watching. Maraigua. Even your favorite station is watching Kameme. Ũkaiba. Karibu Musi. No ũcuĩ na akaunti ĩcuĩ ya mũcii. No ona kele ndukanyu. Kenjeherere ikamba. Nĩ mwaka sisia. Cera cera. Na ũgũkĩte na burana igĩrĩ studio. See you. Bore ngimo nawe. Rĩa gakima na hau no rĩe gakabagara. Ehe. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Kavagara, Raha Premium Kavagara. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno wa gĩkĩro kĩa igũrũ, thĩtwo na mbembe na mbemwe, wĩ raithi mũno kũruga, wĩ cama, nĩ wa white, na ũrĩanĩrie na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, nginya A-cup, nginya gacai nĩ ũkũnyuanĩria na gacai ka Ellen Premium Tea. Na mũtu ũyũ wa Raha Premium Kavagara ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe, na thogora nĩ mwega biũ. Na Friday no tugakorwo tũgĩcanjamũkĩra live on location Nyaifasha hau nja ya Kanini Wholesalers, nĩho tũgakorwo twambĩte hema, tunapiga gwarinde pare, tukuje na unga ya Kavagara, tutaiba wimbo pare. Saluti Tuimbe, rũcinĩ muokĩra Kavagara, ũtukũ mũgĩcũnga Kavagara, ũtukũ mũgĩũkĩra Kavagara, ona mũthenya mũgĩthura Kavagara, mũgĩtembea mũgĩũka Kavagara. No tũine kĩheo nĩ kĩgwatanagio. Nĩkĩ Stacy ũtaraina na nĩguo rĩu rwĩmbo rũu tũkaina? Tongoria rĩngĩ. Ladies, Naivasha, are you ready? Namba cia thimũ cia Dr. Kasuiti 0702966122. Tunarejea saa hizi. Naivasha, Yeah! are you ready for Kafagara? Yeah! Naivasha, Yeah! are you Yeah! ready Yes! for Hey! Moini Hey! Mwero? Yeah! Moini igire. Nĩ bandi ĩno. Kinanda hau ndarama nĩ wahutia kinanda. Jeff we nĩ wahutia hau security. Nĩ security sawa. Nĩ gũgũkua juju. Haya, rwĩmbo tũkĩanjĩrĩria. Rũcinĩ muokĩra Kavagara, ũtukũ mwakoma Kavagara, mũthenya muokĩra Kavagara. Jeshi jeshi Gĩkũyũ thayũ. Thayũ. Akĩrĩkia nyonaga. Kauga mũtu nĩ ũrĩkũ? Ndarikana rũcinĩ mũkorogo Kavagara, ũtukũ ngima Kavagara, imwana cia rua Kavagara. Ĩni cirĩaga ngima. Coma ciĩna hinya. Ciothe ciaimĩra Kavagara. Jeshi mwekua. Tũinĩra we. Jeshi mwegoko kana nĩ mũikonokire? Aca tũkĩrĩ o gũkũ tũinĩra Karaikũ. Karaikũ. Kajambe njokie rũrũ rwa comba. Ndĩ wĩra. Rũcinĩ tuokĩra Kavagara. Karaikũ ndũramũhagi we. Ũtukũ tuokĩra Kavagara. Hau he mũndũ ũrenda mũtu. Karaikũ. Mũcha cia Kanini. Karaikũ nĩ Mũtu nĩ wa Joy Miras. Kanini nĩ gũtũhe parking. Ngaigua mũndũ ũcio ena mũtwe mwega. Karaikũ ndioĩ. Karaikũ ndĩna mwana. Ndaikaririe ira. Mwana tigana nake. Ũtukũ twakoma Kavagara, ũtukũ tuokĩra Kavagara. Karaikũ, Karaikũ. Karaikũ. Aithaka. Yona kana ici. Acio ũguo. Yona kana ici ingĩ. Hũrĩra thimũ. Nĩ ũramenya ũraria nao? KC Bankers. Ĩni. KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndũkagĩe na stress cia insurance. Hũra thimũ 0111 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Atinagĩra haha. Atigira cokia kanua microphone. Atinda ũkĩmũhĩta. Rũcinĩ twakĩra. Karaikũ. Ahu ndamũrora akanjĩka. Nĩ thaa 5.